Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩenda kwaria maingĩ megiĩ ngũkũ ĩno, na ngũkũ ĩno wamĩona ndũgecirie yumĩte o gũkũ, ĩno yumĩte o kũrĩa South Africa, gakarĩithĩrio gũkũ na nĩ gacui, na rĩu nĩ njũĩ gaka ge tayari gũkorwo gagĩthiĩ kwa mũrĩmi. Gaka tarĩu kena mĩeri igana? Kena wiki 5. Wiki 5. Ũcio nĩ mweri ũmwe na wiki 1. Njui mũngĩikara nayo gwa kahinda kaigana kamũiria mũrĩmi ogĩte kũmĩgĩra, na hihi mũrĩmi angĩcererwo kana agĩre njui yake tene hathiaga atĩa, agreement ĩkoragwo ĩhana atĩa? Kũringanaga na mũrĩmi. Kwĩ mũndũ wendaga eka mũthenya ũmwe, wendaga wiki 2 wiki 3, kũringana na ũrĩa mũndũ akwenda. Yangĩhĩtũkia na tondũ nĩ njui mũthenya ũmwe kũhĩtũkia ĩyo nĩ irio nĩ ciarĩa. Mũndũ akoragwo mũndũ angĩ book neugaga ũrĩa akwenda gacui gake gagathiĩ kũcigana. Nĩguo. Yangĩhĩtũkia. Angĩhĩtũkia nĩ tũmũheaga period ya thikũ 5 cia kũmwetereria. Nĩgetha ũkĩagĩre. Bas, ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanakorwo mũndũ mũrĩmi nĩ akua njui kuma gũkũ, mwanakorwo na cases cia gũkorwo atĩ mũndũ nĩ akuire, amũhũragĩra mwĩrage hihi njui rĩ nĩ nginyire, ciarwara, ciakua, ciagĩa na gaka, na hihi nĩ mũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo after sale service. Yes, we offer after sale service. Tũthiaga nginya kũrora mũno nĩ tũofaga rĩngĩ transport, mũndũ ũrakuirwo kũringana atwarĩrwo kũ, gũtũmĩka gacua njui itũ twamĩpack na condition njega, na tũcokaga tũgacoka gũbuatĩrĩra nginya njui ĩyo ĩkambia kũrekia. Na mwanagĩa na ũndũ ũcio wakwĩrwo atĩrĩrĩ, njui yanyu ĩrĩa mwanyendeirie rĩ nĩ ĩrathire ĩragĩa na mũrimũ kana ĩragĩa na gathĩna gaka, ĩragĩa na maũndũ mangĩ ta mau? Tũkarĩ na maũndũ mau mbere, tũkĩgĩa njĩra ya gũcofu maũndũ ma mũthemba ũcio. Nĩguo. Na hihi tondũ nĩ tũrarĩrĩria mbeũ njĩthĩ, na we nĩ tuonete wĩ mbeũ njĩthĩ, wĩra ũyũ nĩ ũhotete kũwambĩrĩria, hihi tatwĩre wĩra ũyũ nĩ ũcokagia, nĩ wĩra ũngĩra andũ nĩma nĩ wĩra mwega na nĩ ũraruta wĩ ta mũrĩmi na koguo nĩ ũrathondeka mbia? Wĩra ũyũ nĩ wĩra ũrĩhaga nĩguo, na nĩ wĩra mwega. Faida wa ngũkũ ĩno yonekaga kwĩ matumbĩ. Nyende wĩra ũrere chart haha nĩguo nĩ gũkũhe breakdown ya ngũkũ ici nĩ ngũkũ 1,000 na mbeca iria ũngĩona. Faida yaku gacui gaka kuma day 1 nginya gakinyie 8 weeks karĩaga chick mash gonia 30. Na gonia rĩngĩ ĩravarĩ kuma 3,000 nginya 3,200. Tũgaka na mathabu na 3,200 tukona kũrĩa gonia 96,000. Coke tũrĩe gonia 100 cia growers. Na gonia ĩmwe nĩ kuma 2,800 nginya 2,700 nginya 2,900 kũringana na mũndũ kũrĩa arĩ. Cigoka rĩngĩ 2,000. Kuma hau ngũkũ ĩyo ĩkwambia kũrekia. Rĩu yambia kũrekia nĩ kwambia gũkorwo ĩgĩcokia mbeca ciayo, na tũreka mathabu ma ĩkĩrekia at 90%. Ngũkũ ĩyo 90%, 90% ya ngũkũ 1,000 tũraria ũhoro wa ngũkũ 900 cigũkorwo cikĩrekia kwĩ batch ĩyo yothe. Rĩu na cikorwo cikĩrĩa ngonia 2 tondũ ngũkũ ĩyo ũkorwo ĩkĩrĩa 140 grams. 140 grams ũkorwo ĩkĩrĩa ngonia 2 cia layers. Cia layers. Na gũkorwo ĩkĩrĩa toto ya 5,600. We are talking of ngũkũ 1,000. Na tray ĩmwe ya matumbĩ thaa ici currently ĩravarĩ na 430, 440, 450. Nĩ selling it at a lower price ya 420. Nĩgũkũhe 12,600 daily. That is for 30 trays. 30 trays a day. Rĩu weka mathabu nĩ ũkuona nĩ gũkũhe 7,000. That's daily profit. Kwĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora rĩrĩa twauga nĩ tũkũtũmĩra mũrĩmi package yake nĩgetha athiĩ akamũkĩre njui ciake, kana rĩrĩa twauga nĩ tũkũruta gacui kuma gũkũ gathiĩ nginya Gĩthumo, tũgũkorwo tũgĩgatwara na njĩra ĩrĩkũ? Kũringana na kũrĩa njui ĩratwarwo, okĩrĩtĩ twĩkĩra rĩngĩ njui 40 kana 30 kũringana na kũrĩa ĩrathiĩ, na ĩkoragwo ĩrĩte. Tũngĩkua njui ĩtarĩte yambaga kũrĩa irio, nĩguo irio icio ĩrĩte nĩcio cikũmĩkinyia kũrĩa ĩrathiĩ. Ndĩgũthiĩ kĩrĩaga on transit. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ, kũgũra ona njui, ona kana gũka gũthoma, ona kana kũhota exchange meciria ma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, no nyende twamũkĩre namba cianyu cia thimũ, ona ningĩ kũrĩa mĩtandaoni-rĩ mũkĩĩtaga atĩa? Tũkoragwo Rũirũ thutha wa Kamakis, na namba citũ cia thimũ nĩ 0704 888 228. 0704 888 228. Na mĩrango itũ ĩkorwo ĩmĩhingũre gũthomithia mũrĩmi ũrĩa abatiĩ kũrera gacui kuma mũthenya wa mbere nginya gacui kau karekie, na tuofaga transport services. Na mũndũ ũngĩenda kũ book hau nĩkuo tũkoragwo. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ nao
nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ no tũma encourage na tũmere moke mathome na ithuĩ nĩguo mamenye ũrĩa mbeca cikoragwo kũrĩa na maingĩre mtandao-inĩ wĩtaga Faida Farm. Na hihi Njũgũna tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wega ngorwo ngĩtaũkwo ũndũ ũyũ ũmwe, kũrera gacui ga kienyeji, kũrera gacui ka broiler, kũrera gacui ka layers, ciothe cihũthagĩra njĩra ĩmwe rĩrĩa cirarerwo thĩinĩ wa brooder, kana nĩ harĩ ũtiganu wa kũrera tũcui tũtũ tuothe? Nĩ harĩ ũtiganu hanini nĩguo mũno mũno ithuĩ tũkĩndiraga na layers na twanakorwo tũkĩiga broilers before na kienyeji before. Harĩ ũtiganu tondũ layers yendaga extra care na maũndũ marĩa ngũgũtarĩria hau gabere, ũhoro wa vaccinations, feeding programs, maũndũ mau mothe nĩguo. Aha, ũhoro wĩgiĩ maine na thirikari na ministry iria cirũgamĩrĩire ũrĩmi mũno mũno makĩria tarĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, nĩ marorete mũrĩmi ũyũ wa tũcui kana arĩa mekaga ũhoro wa brooding ya tũcui na njĩra yagĩrĩire? No tuge rũtiroretwo wega to rĩngĩ wathiĩ wakora vaccines ciina goro, irio ciina goro, kwĩrĩ twakoretwo tuna challenges cia matumbĩ gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ, no ũguo nĩguo mathĩna rĩngĩ magĩkoretwo twĩnamo. Kwĩna gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩbangwo ta rĩu gũtigĩrĩra atĩ andũ a kaunti ya Kiambu kana arĩa mĩi a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marahota kũgĩa na gĩthomo gĩa kũmateithia kũmenya ũrĩithia mwega wa tũcui? Nĩ gĩbangagwo no rĩngĩ gĩtikinyagĩra andũ othe ũrĩa kĩngĩbatara gũkorwo gĩgĩkinyĩra andũ othe. Ithuĩ nĩ tũthomithagia arĩmi, nĩguo tũthomithagia arĩmi every week, tũthomithagia arĩmi mũndũ he mũthenya ũrĩa mũndũ ahũra thimũ, he mũthenya ũrĩa aheagwo wagoka gũthomithio ũhoro wa ngũkũ. Nĩ ndanyita kĩkumbũri kĩu nĩ gĩaku Bwana Njũgũna, na wĩra mwega ũraruta na ũkinyĩre hau na wĩra mwega ũraruta. Ĩtiguo reke ngũrekererie wende kũrora tũcui tondũ tũtũ ndwaki tũtiakiuga nĩ twagũikara tũkĩroragwo. Mwĩte Bwana Njũgũna wa kuma gũkũ Faida Farm kana Faida Poultry Farm, ũhoro wĩgiĩ maine kũrĩithia tũcui. Nĩwona twatinda ũmũthĩ na tũcui, nĩ tũgũthiĩ ũguo tũkĩroraga ngũkũ ĩno ya layer ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩkũraga. Kumania na haha Bwana Njũgũna atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa gacui gaka kuma rĩrĩa ke wiki ĩmwe o nginyagia gakinyagie wiki mũgwanja. Hau nĩho twagũta gũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ twĩ thĩinĩ wa brooder, na twauma hau rĩu nĩ gathiaga handũ hetagwo wiki ya mũgwanja o nginyagia mweri wa gatano, nĩho tugaga rĩu nĩ yanjĩrĩria gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa level ya kĩndũ gĩtagwo layers, na nĩ atũtarĩria hau nĩ yanjagia kũrekia matumbĩ. Koguo nĩ tũkwambĩrĩria gũkorwo tũgĩbuata ngũkũ ĩno tũtigĩrĩre nawe nĩ wahota kũgĩa na ũgĩ mũigamanu atĩ onawe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkagwetaga nĩ ũrĩithagia ngũkũ cia layers cia matumbĩ. Na to ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ona ningĩ itũra rĩanyu kana thĩinĩ wa Kiambu County nĩ mwakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona kana kaunti iria ingĩ. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa mũrathime andũ othe a Kiambu, thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa kaunti yanyu kuma gũkũ mwena wa Rũirũ. Tuganĩre hamwe tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi, Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, kuma gũkũ Faida Poultry Farm. Tuganĩre hamwe nĩ twaririe gũkũ nĩ Kamaki na harĩa thutha andũ a Serengeti, Kamaki, andũ a nĩ gũkũ njũĩ gũkũ yes, othe mũgeithĩke mũno na mwĩtĩkĩre kũiganĩra na ndeto ĩyo kĩrĩ njega mũno. Rĩu gũkũ rĩu no tũhatire tũteithĩrĩrie kana no nĩ nyotire rĩ ambe ngunde mbaũ hũre kĩũndũ kĩu maracama ngũkũ.